Waigwa mudhuri wako ena kahiki na hau uri ugathie ukamuoheria. Tiwete dionete ndajirite. Ona dake muria ri ariga ni murata. Ona daraki uga ni relationship. Akiuga ona ni murata ituruta biashara nake. Ru ni ngurwa na mundu maruta biashara nake. Nige to jabadi ya Samuel kamiti na doka ha nige. Yet another video na kwa kukaribisha orange thini wa video ito. Neto wekita previous video. Yoro wegi gucanio iragithie na mbere thĩinĩ horo wĩgiĩ Reverend Joy wa GCM ũkorwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri ya kana motaro marĩa akĩheanire mũthenya wa Saturday wiki ĩyo ĩrathirĩte na ũhoro ũcio ũrarehe warĩ mwarĩ. Na rĩu rĩ, tũkĩanjĩrĩria maũndũ marĩa megũkĩte mũthenya ũmũthĩ wa ũtukũ, na mũndũ ũgwĩtwo kana ũmwe matron wa kanitha ũcio nĩ egũthiĩte mwena wake wa Facebook na akorwo akĩruta ndũmĩrĩri akaheana ndũmĩrĩri na akaiga atĩrĩrĩ, nĩ gũthomera ũrĩa andĩkire, no ndũmĩrĩri ĩno rĩu ekuona ta aramenereria mũtumia wao. The work of the altar is to preach the word of God and not a place to of personal revenge, anger, outpour or a private address. If you are bitter, heal first before you preach to the congregates. Nimoiwe nyue, moraru, moramoro. Ogo ni watu kiri wakoro agitarana. Naiga, liria ukaru gama apere yado, wajie kwa liya matuhu, tamoguruki, uone adonoro imahura. Either we mugurukii kana ni kura urora. O akorwo nduri urakinyanira horera na utige mucene wabe ugie na uri. Iyo ni ndumiriri iri akorirwo agikira muthenya wa umuthi thaa inyanya cia ũtukũ no ni amikirie ngona asa na amidelete matoro ni wakũ JCM. Amidelete na ithuĩ ngĩkwĩra ũhoro ũcio ndũkorwo ũgĩtũhĩtũkĩte tokorwo tũkĩmĩoya ya ndagĩka iyo anga tũtikomaga andũ. Tũtikoma tokorwo tũkĩoya ndũmĩrĩri ĩyo na twamwĩkĩra mwena wa Facebook. Mathaa-inĩ macio ũgĩtuĩka wa gũkorwo gũgĩkĩa rĩu thĩiniĩ wa mathaa macio. Ningĩ nake Reverend Ben nĩ mũthenya ngĩingĩra akaunti-inĩ yake oro rĩu ngĩgũthomera, nake nĩ atuĩkire wa kwandĩka ndũmĩrĩri yake atuĩka wa gũkiuga atĩ tunakoja Bishop wa JCM afanye makosa ha wengine sio wenye kioneki, tunataka mizizi matawi kumea ingine inywe mũtiũĩ gathũngũ wega. Ũguo nĩguo ndũmĩrĩri ĩrĩa guka wa Nairobi akorirwo akĩrekereria akĩhana tarĩ gũtetera aratetera mũtumia wake. Na ngũcokera ũrĩa ngiuga atĩrĩrĩ, twetereire kana acio thũ ciake cirandua atĩ twetereire mũthenya kĩngĩ kana Bishop Ben akorwo akĩruta ndũmĩrĩri ya kana akĩhĩtia nĩ tũkorwo tũkĩmũhũra, tondũ tũtige na branches tũrenda mĩcii tũrute JCM tondũ nĩwe the main person kana nĩwe mũtongoria wa JCM. Na rĩu haha comment section-inĩ na nĩ cigũkuonia hau screen-inĩ yaku, mũndũ ũgwĩtwo kinyua airĩtu arauga atĩ mũthuri nĩ arĩkia kũrekereria ndũmĩrĩri na atuĩka kũraigwa njaca arĩ Bishop wakwa, ndũkagerie kũrakarama ndagũthaitha. Nake ci wabiri nĩ ũtheketie kabogo ngũrũmagĩrĩra ndũgũ icio. Ndĩrakwĩra andũ mena a lot of anger mwena wa internet. Ũyũ cai ũthakarĩte maĩ mĩrima binariga hawati wana chopigana nacho kitawaramba. Actually, be sincere, honest in my opinion without being sentimental or coarse, without offending anyone who thinks different from my point of view, without hiding my thoughts in my mind and without lies of actual truth with my clear open mind and clear heart expressing what is full paragraph. Na gekira kadogo ha ke kenyi tete ogo no gusi ni horo yora gidi na bire mwana wa internet na kugwa ri na ni kiwa ni ma po si to ire ndiwe ni mwana wa day fm do koreto to ekira eki tumiriri iyo iria matrodi ai kodwa gikira mwana oria wa Facebook yake ni ukoriro kiba kana ndi wa comment section I don't make it how na maiga atiriri he oyu ni ate oni muiriburate mongo to ni gukoretwo na rumors tigani to which ni rumors ya maheni ti horo gwikirito mukonde ona ithu baigwa tu ka kuya na sai tu ka kuya na horo fact iria si internet no ti ithu tudi tukana tukogerera sube ko go ask you all the details that I'm giving out here ti horo ati ni te go congress sube it's fact ni kura postiro na ni ati kura postiro na ndumiriyo andu maraiga erekeire ku ti ithu tugite ko go that is what is going lakini nasikianga sukari sana hebu kwanza wait siko gitao nenda kuigua njere yesito ariga si talk the pure truth na ruyo nedo kriera agithi na mbere kuri ngo mwana wa internet ko ruyi boy tiko mude kingi ni akiri mbere okro itetera mutumia wake ndumiri ya kereje mwana wa Saturday
wakä igua nä rehete warä mwarä thä inä wa nyenda inä cia å kinyanä ria na guo tå kehoka atä rä rä å ni å gå thiä å gå horere na gå tiä å korwo kwä na mbara citiganä te na andå matuä a å korwo makäendana na matige na mbara na video na itå sponsorito ni hostel no kira dina hudia hostel sino sayo mu nyo mu no kira kuigithia atwa kuigithia na otia gi ni hostel holdings limited ari ni dia gwe dinyo amendo na ade ya dia ni kukura di na abere kuri kwa potato kwa hapa ni manachi huko ni kwa toriga toriga dia na hostel holdings limited ari mana kwa dia mu wa 50/100 at 970 mina ki man kira masa ni tiwa kona oko ni nasio the payment plan bete payment plan ya ni ukagira ngiri magana mana ici ti ukarega kwa ida ria mi itadatu ngo kamukaranaria wega na payment plan yo mwaki withaniria wega na ndo cuma kumwitithania nao ni twari na event ya open day ya project never view phase 4 na ndo ria mana akigurite mana ikoma kiyo title deeds kogwo ino ni kabrida ji na ukera kuma kora mwena wa Kikuyu town kuno makore no mean head office ya si mwena wa Gikambura Kikuyu along na watu mwena kwa road harwe kwa shell petrol station Gikambura weda kumakina na basi ya 0742 777 444 na umatua ayo jeni property solution nasi matikona maheni wedo horo wiki mwono kama shukri ya gada nyo the mwera video no kashoki ya cameraman mwena nyo mwena vito ewe to overcome Joseph na mwukre mwena wa Facebook uko mwukora huku kukio na mwena maake maria yitida akiruta na nini geto jabadi ya Samuel Kamiti Let me tell you, marriage it's a very, very, very I don't want to say funny affair, but it's funny. Because one day you'll be laughing, the next time you'll be fighting like crazy people. Crazy people, okari wogi nyamodo yore damwe de ireke. Na reke ngwire nginya President Ruto wake mathina maria mahatukagira kihikoini no mahatukagira gutire kihiko gitare kiagera jira nyumu. So please, those who are in marriages, maudo maria turagerera oria twero ni mama tosha tiga kuwa na mwiri waku wageria kurwa bara na mwire waku ni ukoremwo ni uguthie Yesu kore siro kia ba ukihure bara ehe tone wake ora bara ari. No, it is true, we are not to do that. Waiwa muthuri waku na kahiki na hau ri ugathie ukamuoheria ukamuhura bara ukamuhura bara no amuhura bara ari do not have a relationship yo. In fact, you give your husband now the strength to support that. But the moment now, even you assume, hey, makaona ke is okay.